Mweri wa kanana niguo magongona ma unduire macokagiriria thutha wa mweri wa mugwanja gukorwo gutegutabanio magongona o mothe ma Ugikuyu, na riu ndundu ici cia athuri icokereirie kuheana mwerekera na kurunga cia bururi. No ngirwa turania tondu Ngai ni arunyithanirie kwoguo nie ndiraregana no horo ucio igatũ ikare tukiaragia kimwe. Wa mbere mundu wothe gukorwo muteti ahe ruriri gitio hatari kurumana tondu kurumana gutituma mundu athurwo. Aheane gitio riria mundu ekwaria atie gucambia uri ungi. Aingi a aria maratanya kuhuranira iturwa cia gutongoria muingi makiumira kumathakirira na unyiti mbaru kuri athuri aya aria makoragwo matugiritio na mahetwo gitio ni ruriri. Kuria matura-ini athuri othe a miaki hindi ria maracamania na mbeu njithi na andu othe nginya miaki-ini ni gukorwo marakorwo magicira uria mekurora uigiririku wa atongoria. Koguo atongoria othe aria megukorwo thirikari ni wengi megukorwo maumite kuria matura-ini na mathugitwo ni athuri a kiama ni muithue no ithue atiriri bururi no ithue ne micii uguo na atumia acio marugamaga ciama no ithue tumaheaga rutha njuge ithue ni tukurugamirira na turore muno muthuri wina mundu wina uigiririku ona kana ni mwanake munyinyi hindi aracagurwo giti kana ni ekuhota gutongoria na uigiririku uria wiho. Athuri aya maugite ni meguthurima wega othe aria marenda gutongoria muingi ona makienda athuri a ndundu ino onao kuruirira ite cia gutongoria. Onire hau kabere andu a Gikuyu aitu twarikia turi athuri tukomathuga tukamera twa murathima thi mugatu rutire wira makinya haria makagaruruka no muthuri wa kiama ndangigaruruka. Muthuri wa kiama egwika uria ruriri rwa mwatha na angikona ni kwahitana ni egucoka thutha oke ature ehe hari ari ni ndona gatumai ndarai uguo niguo tungienda na kwoguo ni tuguthii na mbere gukorwo tunyitanire na ona kiria kireko na mbere ya siasa na tugi atiriri ona tukiaragiria ari angi tutikumaruma nao matigaturume na ithua ruriri rwa Gikuyu mundu aigua uru arumwo ni gwitikira uri arumwo ithue tutirerumagwo tutikumaruma na maturuma tutikumera undu ona matwita hiti tukamakire tonto uria turenda. Athuri aya maritie hindi ya kurugamia muthigi wa Solomon Kihara ari ta mutongoria wa athuri a miaki yothe ya githunguri a kiama kiama. Ni twamuhe marwari Ngai witu ni twamwira thikagire kiama kiria gitu gia county ona kinya gia national handu-ini ha Inooro TV kuma githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.